Mwiroreri geithika muno makiria na tugikugeithia ri tukuririkania atiriri oro muthenya gwakia thaa ithiaga igithiururukaga igithiaga igathiururuka oro uguo thaa irathiururuka igithiaga toguo ndirathie thiini wa studio no taguo mahinda makwa na maku mathiaga makuhiririe makuritaya no korwo hitare ingere turariria hwaini amwe you already retired, you're 60, maybe you're 65, 70, yes na taringi angimwe 50 muroya early retirement angimwe 55 muroyo early retirement todo professor wangu the official retirement time and age nere ko Kenya nego kulikana taruno kula tena kwa litorali twalizaga in the civil service na miaka 55 ikiongererwa gyoka 60 na runo kula domalitaga na 60 ona 50 ona kabunini ama 50 na taru university tulitaga na 70 tiga wetetera professor kogo kaira ni ukurutanga bafen tugashoka tukarealize ate kuri andu hitare ngi matebangire makinerwo rwimbo ruria ruinaga rwa JB Maina katumana nyambura amwiretu wa Kenya so yani ageragia kuga matuire mananagia majisaga mdosi no matiamenyaga hari hinde besha ugo ciukaga cigakorwo citirengira na njire hano guo so kahinde-ini gaka bure no ya besha raura tuhotaga kwihariria atia tarika ria wabui tari unarika ria Genzi eno igoko area nini to ni de millennial to na Genzi the wakwa na alpha alpha matigikinyete mario shukuru na Genzi ya mario shukuru but mostly rika ria kwa turehariria atia miaka 60 gigakinya aria hitare ngime hau marehariria atia kwe mundu ritaite ena stress out of retire but gutiri mushara oroka that is it no menye topic ino professor already ndramenya ndengithira na muthenya wa muthi wa bere wa boyini thengio muno ne kujita studio na kaka ne kaundu kafata muno handu haha ri no weiga tukwaria kaundu gaka maita meri na muthi twabe tutenganije abere kwe mundu ritaite yekana cio ni tureke mwariria no ni tukwiria kumuta uti hanini na kwe mundu taritaite urenda twaririo ri ko muthi ndeke tugathie gutukania hanini nigetha na twario ciria tuonera tugucokia kana twambiririe haha advance taritaite taritaite nigetha tugacoka turore riri orio ritaite how to cope one nduri kitu kabereri ulitana umuthi ne guguthikiriria taru umuthi muthi nani umuthi ne haratirago mukorogaya utuonie kugaya koguo nani umuthi ndikirathi haya reke tukabereri hau kulitaya kana kulitaya kuma formal employment kana mundu kuhuruka kuma ira-ini ria rautaga nikio etagwo retirement from formal employment kaigiriria wandikwo wira ri wandikwo wira hindi wandikitwo wira ri ni ukinyaga hindi ukerwo wira ri aria urandikitwo ri ni warugamio kuruta wira haya tuthikahora kurugamio ni kuga atia riria wandikirwo niguo wagirwo ni kumenya ati ikono wandikirwo ni ugatiga wira niki tondu no ufutwo no utige wira urisaini ndiko gwetagwo kurisaini na no ukinye miaka uritae kana no utige wira uthi wira ungi no riu riria ithui bururi-ini witu twandikitwo andu mandikitwo ni athunguri athunguri riria mandikaga mundu ri marikia gukwandika he hindi makinyaga makona matire na bata nawe handu ha bata muno wambu mona matire na bata nawe ri niguo makwiraga uritae kana makurugamia wira na nikio athungu tondu ni matuguthagira uru with due respect ri mana kana aguka ituru na baba ituru ri makinyaga handu magabata wao makamaritaithia makamahe mbeca makamurinuka riu we ni waritaya ndungihota wira hau no meciria maimirie atiriri ate kuritaya ri ni kuga ndungihota wira ni ndungihota ndio kana baona hau riu ri ni tucokeru hau tumiriria hau kugu kindu kia mbere kuritaya ri kana gukinya miaka ya retirement tukuga moni akua na hau no andu manjire kuonaga ati waritaya ukahe owiru baru tena ndu baya owiru baru na nugo andu manjire gucira tata ngunu kuga we ndu na hinya ndu na mwerekeo kuga andu makigia meciria moru ma retirement riu ri ni tukeru miaka eno riu twanjia kuruta wira ndio kana no amenya twi mwaka-ini wa 2025 andu aria macerirwo hindi ya tukio uhuru ri 1963 ri 1963 naona ni hindi mena miaka 60 kogo ni hindi mena 23 24 25 aria macerirwo 1961 62 63 64 65 ni hindi mararita aingi ao nona nego kuguru ni nikutone todo mudo wa 1960 right now ena miaka ki ena miaka 65 61 ena 64 ina twahiro ya 62 ena 63 then 63 ena 62 then heno yo wa 60 ene datu kani haha hena 61 62 63 ena 62
wa 62 na 63 yes wa 63 na 62 yes wa 60 what 64 and 61 yes wa then 65 hena 65 the issue ni kuritaya todo na 60 very good na hendo ni gutwa hewe yathi agiro yathi 63 na rutu aje kuyatha kuma 64 kuo ndwa nigu anio mandikirwo na hendo nigu rusukuru cia korirwo ruci aje kurehe mathomo maria rutu thomaga nigetha ru tondu bururi ni wagia wiyathi ru ndo cikini hende mundu nakinya handu hako wa kuhuruka kuma wira-ini ni ureka twanjie hau kuhuruka wira-ini ni kuga atia kuhuruka kuma wira-ini ni kuga atiriri kuma rira wandikirwo ni utuire wiharagiria no bangara maundu maku tondu ni hakinya handu utige kuruta wira tondu ni ukanoga na wathie wega muno hawaiga seasons gakinya handu mundu akaga kuruta wira no na hinya wa mwiri ugathira very good no andu ingera mandikagwo wira ri mari arume ti atumia na ni weka twa bururi wakirwo tondu andu magirwo thini kuruta wira aturi na atumia o undu umwe riu ni kiwona ngati kare baka wokugaga ri riria arume manjirie kwandikwo wira mandikwo wira ri mandikwo wira mokaga Nairobi na Mombasa na Nakuru mothe ngure ne guthikiriria ndona ni kumana mataro makiruta wira ri akiruta wira akinya miaka ya retirement ri agakiinuka riria mangukire Nairobi tigo maiko ri turi twetagwo Akinyi na Nyambura na Mweni na Kechi make makorari na professor ni ugweta Mweni muno no ni kitu magota du kana jeretio ni aduri ugasera to bari ndo gakari tugetagwo Mweni ku ndano kageria ari tutera ikabaine kinya kabethe by the way ruri nikio makaragana oka gwikara thiri ndakire na mali agetwo kigo twitaga mundu December muku muhesh kiongozi waja muhesh gitumite ma MC ingi magena depression muno no nduku regwa muku ni ratigia ndugu no wakinya hau ri wagitwo na chairman wagitwo ndakigura njohi ndu mundu ari ya mbeca ciake agikinya retirement nikio karombo kau kainagwo agakora ndari kindu akiinuka nikiru twanjagia tukaria uhoro wa mundu kwihariria ati hindi imwe ni gakinya wira uyu rutaga wirwo ndi kahinda gaku gakutera ni gakinya kana ni twakuhe packet ya kuinuka kaundu kau ni kabata mundu niki tondu mundu ni adanjagia kwibanga hindi iyo ero ni kwibanga tufatie kwibanga ri wagirirwo ni kwanjiria kwibanga kumarira wa na ni ndenda uguo watwira pre-retirement teno turario muthi na watwira ni ugoka twarie post yes and during haha no tugatukania hindi yo during retirement and post yes after rutha ici ni pre kwihariria ni kuga atia kuga atiriri mundu andikwo wira ri urira wandikwo wira taruwe ndikwo mwana keri nyona ni ndikwo ndi mwana keri kindu kebere ukwando kwa mwana keri no ukorwo kiri muhonoku na ni hindi ndia koretwo ndakihonoka no mwako kagurira kairu turatu na ile na gakuo no magurire no mwako kame no mwaka ndo magakuonaga we nikiwe no mwaka boy child akoneka ekuo ndu no boy child maja gukena ruri waka na ilo fikindu kia na hindi tu wali tukageta kwa kawimpe no mwako gature kairu to negetho kakorure ki ndu na meture maragi thiku ici riu ugakaguria tu chips na sausage na thambutha nigetha gakimenya wina mbia riu ri ungiga kwimenyerera uguturogora ga chips na kinyagia na tutiri tuona kandi kwori akinya na ile kandi ko kindu kia mbere no mwako ngaguria turatu twa mithece andu magikimenya ati gicagini urakiandikirwo no wakigura gakuo kenaga skirt na kena kamukato kanini kwa juu agetagwo slit riu ri mundu cia ngiaga kwimenyerera he kindu gitagwo needs and want niki ndirenda na niki bataire no arumirire mabataro make ma mwiri kinyore ibethe no amenya no atuhe idea tondu riri no tukorwo na thuri marita ite na tumia matwaririe yes no anyita no ani matwire their regret yes very good ure magenda no ore tondu ru akinya hau tondu tutwaratengerera ri no taru abui ni abui njiraga ni ndareirwo gicagi gitu githiga na ni ngwiraga na nithio tuoka Nairobi kindu kia mbere wendaga no tega guko gathiuruka go wonaga kaka muthenya ngagia bia ngagora kagima ndende gothe ndu hindu ngagia bia wambaga gwiciria maundu maria urenda gwika ndutinye ndakugura na nikio urona taru anake kwasa anake muno gukira iritu athiku ici makiura tondu arandi kugira akandi kugura ngari no na ndu aragura
ngari yake tondu mecina make manatengerete ni ndona mbia no mbeca ici ndanacibange riu haha uhoro wa kwibanga ri ni kindu kia mbere ni kubanga mbeca ciaku mbeca ciakwa ri ni iriku nisi nicio mbeca ndirona mabata makwa ri ni mariku needs and wants niki is want taru ndu turi wiriragiria reke wiriragiria gakuo taru waku iwoko ugo Nairobi gakuo turi wiriragiria na kamugathi ni taru ndiriragiria kiria twa mbere yes gathi kure kamugathi taru ni professor ingiona mundu ungigurira Mercedes ndiriragiria Mercedes muno ni ona ndungirugamira handu hangi ukona ni mada mbeca ciakwa cia mbere ndagura ngagura gathuti riu kana gatha riu ukenda no riu hindu waikaraga hanini ri ukanja riu no ure na ni muciari okagira na nikio twendete program ni githikiro ni aciari by the way muciari wothe tiga gwiciria mwana waku ni mugi tondu Nairobi mwitage ukamuikaria thi ukamuria atiriri na ruto no akiandikirwo one reality meciria maku mahana atia na nikio ona gaciari aitu ithu ni twateithikire to muciari ni agwitaga kwira atiri na ruto no rakiandikirwo wira ri no wega ri nona haha uguo mundu andikwo wira ri ona ni akaga taru ni undi gukwira mugunda haha wake kana gakwira kwa ndari mugunda gakwira mundu ri ni acokagiriria mbeca akagura kamugunda agaka na ukone program ino ndo meranga mathike namba wone uri ukwandikirwo ni andu mewe kwira uguo niguo nderirwo andi nake akacokaniria tubeca agekeje gucokaniria okone mwanake ni eragwa ati na riu no kana tuikaraga athuri tene metaga mamu wanyu nyukwa ona tuikaraga na nyukwa kana mamu wanyu na riu ri mundu ni ahikana akagia twana riu amwe ni twabangirwo ni aciari na tugithikiriria riu no kwira gwate kugia mbuguiro ni kuri ange merirwo mataiguire riu hindi ino ni uyu na makinirwo tondu riu akinyire hindi agikinya kuritaya auka Nairobi akahene Nairobi tumiaga tuingi muno na twiri tuingi muno na twiri tuothe tukoragwo twi tuthaka muno na twina twihakita tubaguta muno no riu nikihona ngani wa buingi kwira njiraga tumwana tumwana katwira wona kairitu ukaboka hoyanga wajirio na ndio ndagumagarie ndo ndathekete uno professor no theke mundu ate ndo ndagumagarie asa ndi kwenda kumagarie reke ndi umagarie tu kaitakurire ndeke nyino ka Devi kare kanyina ka kumutumia kwa hapo itawe Devi kitondo leuri ndo magario ndo no mufage ukagira ndo wakaja ukipanga ukipanga kinya pesa twaku ora akire gukinyo gari de professor akumagaria kawara agere gukinya riu reke kawara kaitakurire kai gwenda gutengeria reke ndethe haria gwikinyira riu riu wona wathi hau kaja kwibanga he kanya mugeta gacako ukasto hado gicokagiria tubesa ucokagiria tubesa tunini umuthe ndirandika undu ndenda kuigua ucokagiria tubesa tunini ugekira haha ukanyamuragura haha ukagura kaburi haha ukagura tuburi twiri ukagura gatiga gwikaragira nyumba ukanengagira mutumia tubesa nigetha thiage gacako nigetha thi cako turi ugakora ni agurie tuthani nikiona kugina tuthani twega atumia maguraga gacoka-cokanirie tubesa ukamuhea 200-300 icio aragwitia ukona ni aguraga sofa set wikaragira sofa set kiega ukagura TV riu no ni urebanga na hau niho na kitu marorira tondu marathi njohi-ini na nikio kiu atuma wone tuikara nawe ukanjira kai mento hiyo kana mulimu ukire wa meciria na ukigirira ugima meciria waimire kuma kwaga kwibanga tondu wa kwibanga mulimu uyu ni ugagucokerera kana kindu giki ni gagucokerera na nikio wona taru kwa andu maritayaga akinya miaka 60 akinya retire tene athuri tene mundu akinya miaka 60 modega ni kai kone dai kinya kuritaya niku kenda kairetu gagugitirithagia akinya miaka 60 agacaria kairetu ka miaka 25-30 atikena miaka 25-30 ndakenengero milioni 2 athi akagora mugunda ndemwe ndiragora kona kitengera no korwo ni milioni 1 ndakwira kamwire akite milioni 2 kika nyumba kakinya ha dirisa-ini agathira pesa igathira muthuri cedagi na meri 6 kamona ni agwa to meciria ni mamure meciria ni mare mana uria maranyitana taru miaka 3 mithiru ri ya muthuri ya kuritaya muthuri ucio tukangitwo ni andu ona oha isinya na ndiwe kwira ni ruko tondu kimuri it's okay muthuri ucio aritaya airwa nga milioni nga ciari 3 kamugwanja agithia kigora mugunda
milioni 4 agora milioni 4 hari akeja gwaka aja gwaka akiona kairitu kamya kathate 5 kena mwana nyumba yakinyire haha kairitu gakemubangira ki na kapepa bag akinengerwo agicoka kwi mutumia agicoka akimwira riu ri nini no akindigire tugicoka kuurari muthuri ucio athikara ha agitengera nikada kwa ndoge mumenya ndo agagire meri na ho in fact na niguririkana ngihocerio ni mundu twari tukamucarie nigetha ndimuhe counseling no kamwira ndimukinyirite akorwa akameta barabara-ini to ngoro ni yahura na ni igwa heho na ni akua tondu miaka 60 kinyagia ndungigwa heho heho yenda tumwana tututuni no na tumwana tutuna miaka 25 ukona na t-shirt gakinyite haha kagithie barabara gukiuraga no na gatirainaina keuneti oguo ni muthuri wina miaka yakwa taru ni unaona njikirite gathuti ngiti ajurirwo ni kabura ndingukira ucio muthuri endaga kwibanga gwaka kanyumba wega kahora nigetha na kanyumba kau kagĩa na ki na gathagiri ugotaga gathagiri no kare atuirio twega tondu agikorwo ningi nduriega no atiganirie mutumia wa mbui ukimutiganiria muthe atumia matiriganagirwo ndo agitũragana na utigo gutinda gwataga akinyi baturana akinyi na nyambura na mwari wa keti muriaga muria uko Nairobi ndeke ukaritaya waritaya mutumia aigaga o nene nake ni ekungurana no kangau ni githeri gitari boso wekagirwo githeri gitari boso wona gikio kihaga ikio guo akinyitana mwana uri ungi githeri kuo ngiria meri 3 ona ndoko ni ndikwirwo uthie kwa mwathani no guthia tondu ramenyete tunyama na tuguku kanyama gakwihio na kani eturakira na tuiritu riu getheri kau na umenye hindi 60 magona mekire atia mathirire riu ucoke uria gatheri kongihigwa arafu ciana ici ni cikimenyerire nyina tondu menye ciana ni njogi muno abuta no gathi wona o ciana ria ciukaga ciana ciukaga na 5,000 cigoka na 5,000 na 2,000 agoka akakora nyina akamara mama wena ni wadarire nyina kanengerwo 5,000 karukia haha kahorera ugage koguo mwana waka wani agoka haide karuta ciringi 2,000 kamwira muthei ndima na kindu muthei mama dake maito dakana no anegera gathe 2,000 etagirwo kinye gate-ini akajiriria guku ri ona tere akuria nyamari ona mutu gutiri ona mucere gutiri ona sukari gutiri ngiri cigire hatigerwo igaterwo mathabu ciothe igathira ciathira mama ndagituko na ciake 5 riu mama no kwibanga ribangaga riu ariguraka mucere muthenya na kanyama kani akaria we no gutendera na ke muthe no gukura athaka uguo tondu ni watiganirie mutumia na ciana indi no warutaga wira ciana indi tiakenja guthoma ithi cioka Nairobi na Githumo ringi ciathie Ruraya na kuria Ruraya kungi nyina andu agukira akaja guthie Ruraya wina ng'ombe 10 atiga gendia ciothe ati ni aramatwara college akendia agatigia ng'ombe igana imwe na kuu gwitu ng'ombe iria itagwo Monica watigwo na Monica uria ngagaga na Monica barabara akiria kanyeki waririe Monica meri 3 na mutumia ni athire kuria Ruraya ati ni ciana ciake ararora aima kwa murio athi kwa mwari athi kuria kungi ugatiga na nikio na thuri magikua riu atigitwo aragia na kagombe niguo ma oi andu aitu no igua ti mental health kwibanga nginya tene ma tutana retire ona tondu ranyona ha ngithekio ni jokes cia Dr. Hango no ndirathikiriria mwathani andeithie ndikana mainoro itari kindu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo akareka nyume no tonga muingi nginya gutigira njiaro na tonie maginya andu othe turutaga nao wira tondu Romide is very dedicated na njiaro citu ona imwe rore ni gutwa kuhoera tugicoka thiini wa gicunji gia keri ri tareke muthe tuthikiririe muthe ona ti muthenya wa kwandika reke tuthikiririe tuthome ndugathi haraya Magaraine ya kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kiboko yao.
Emelok nenana nelelek yaratanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila bandu vantini ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Marubani wametambua styles za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Naitwa Alvin Alukwe, mtawa na nitanga AAA. Shabiki nilijua through Citizen. Stake umetumia ina vari, kuna good days na bad days. Kazi yenye nafanya ni nafanya na logistic. So hii pesa nataka kuanzisha biashara na nirudi nimalize university. Sasa hivi mwana shabiki wako wameleta crash games za one bob. So sasa hivi ukiwa na one bob unaweza panda ndege. Ara huko saja muke na nyimbo cia gugucanja mura na gukumireria aikiaga guku gocaniki kuria utheri wa rucini urehaga nyimbo cia kugoca na ngoro ikaihurwo ni witikio ikara mitambo-ini na ureke roho waku wambarare Hosana gutabrokia mwihoko na gikeno unyitete kiambiriria kiaguo wega ukatiro rwakwa wathutha o muthenya thaa 11 cia rucini o guku kwa Inoro TV. baba ndire na mundu wa kundeithia na bara riu nginya ndirirathira no uria ndirona ni tari hatetwo bara-ini ino Aya, tukishoka gicunji gia keri twina Professor Wangu. Professor Wangu ni muciari, ni professor na ni ndagitari. Ena maundu degree thatu thiini wa imwe. Riu we agacoka muthera tutara horo ige pre-retirement. Ati nigetha mathina ma tucokete gukora namo bethe wadirikani undu Dr. Makarari araugaga ati aciari tu ingi tungimakora. Pressure na diabetes na kici tiumete maundu maingi. It is pension. Ni maundu maria mara regret diekiriona. Aya heka undu ningia gwetiria kiuga atiriri, is it how Dr. Frank Jega kiuga uhoro wigi tutuite ciana pension? Very good. It is a ru nake mwana mane ne hari ni ati aratwirire ndio kana ni aratwirire kana who was here aratwira ati generation ino twinayo ati niyo ithue rikarire ria wabui millennial ati ni ithua mwisho kumurura ciari nso ni horoma aya aria tha ici me miaka thate guikuruka no mahutirio ni mwathani. Yes, tureragwo actually 30 to 40 years. Ithwe twihaga gatagati. Ithwe ni generation ya mwisho kurora ciari. Amen. Na kurora ati ciana citucoke na thutha marore. Aria me 30 en gucoka na guku. Yes. Na nikioro na waboi kinyagia ne turakinyira thirikari muno. Yaje gwiciria uhoro wa kurora senior citizens andu aria akuru. Tondu no mwaka twaje kuhana ta bururi ma ruraya. Mabũrũri ma ruraya mahana atia. Ni ngwira ndathomire ruraya UK miaka 3. Ruraya wakinya miaka 65 we mutumia kana we muthuri wa mbere uheagwo ticket ya bathi we free kuingagira bathi uthi kurorera utakuriha tondu utakiri na mbeca kuriha ungikorwo wena mwana kana mwana uigite gwaku ndurihaga thitima na mai nigetha uhota kuriha tondu na mbeca cia kuriha na nikio mundu heagwo mbeca tondu wariri hinya wa mwiri waku wa mbuiri uthiaga tumetana gituko metabolism mwiri waku uthiaga kinya miaka 60 bethe wa mbuika gore undu no kori ndagitari wothe mwiri wa mundu ona ugituo guku na ndurware ukinye miaka igana ria 20 mundu no gukua tondu cells cia thie ke degenerataga ithia githiraga no riu ri uria kwina stress no naguo mwiri wina stress na nikionaga mwiri naguo ni urahurwo niki ni urachapa chapo ni stress kariwa niko kau tupesa ni tuo biro ni tuo na tu accident na tungirwo na guku tondu muturira we tondu we getwara ge ndoro wa ma nduriria mundu anje gwiciria uhoro wa retirement yake ni agiriu ni gukorwa kirwo kindu kia mbere
mfango-ini waku ri wakinya miaka 60 nyabe gumbulire nyiri na miaka 59 uri gukinya 60 dakinyire miaka 59 that of September awe haku kurita agirikana no gukwira riu ri that of September 26 gakora miaka 60 riu ri September mwaka uyu 2026 riu ri wena miaka 60 kitu kia mbere mwiri waku ni usuruaga down ona renda hiyoga tene ndirona thiku ndirahota kuhiyoga ona renda ukagira tene gatengera ndirona ndirahota gutengera ona tumaithongero ni urona ni ndekira basi to ndirona wega riu ri mwiri waku ni usuruaga down kuko to ni usuruaga down no mwaka wiharirie mwiri uyu ni wasuru down nona no mwaka wiharirie riu ri retirement wabone thina ukagiraga no gwo waiga mundu ndarebanga maundu make arecira ni akabango ni ciana ciake kubanga ciana ciaku ri ni wega na ni undu wa bata no mwaka ukoragwo na tu savings ugeciragia na nikio ona twarehire sako nikio ona tukigeria ku strengthen saccos nigetha mundu agacibaga mbeca na nigetha akibanga no nikio ona mundu kindu gigi twira kuwetera hindi gigitagwo midlife crisis nikio ona mundu miakinya miaka 45 to 55 akinya kindu gitagwo midlife crisis tondu atuire rera ciana na atengera agithie wira akoria haya ndina miaka 55 mundu akinyagia akuwa na miaka 70 Jesu ndatigie 15 no gwe haya kai gukua kwaje gukuhiriria tondu mundu munini ri ndecirege ni agakua ukira mundu na miaka 25 kana 30 ati ni agakua aba akarigwo gikuo kiumaga ku kana ungimwira maundu tondu ndaranyita no ri wakinya miaka engiri taru hapo ni ndina miaka ni ndakura miaka ira ndina most probably 2050 digakorwo yes 2050 ndagakorwo 2050 tuina miaka 25 ugo gakora na 25 plus 60 ne 85 ona ndakorwo ndiho gakorwo ngimaja gutariwa nogire ndikamenya na hiya ugo guhuthirirege wa makini 2050 2100 oi tutigakorwo 2100 tutigakorwo nona kuguri uri mundu no ugu na wajiririe wega muno ga seasons no mwaka tusiri horo wa seasons kugu no mwaka mundu agakoragwa akiuria tiriri miaka ino ndakinyari kana ndakinya hangadi atia ndina gwaka taru waburike gwire utiri ugwati ukoragwo wi munene ta mundu kuritaya Nairobi agakombora nyumba uritaya ukombora nyumba urirehaga naki mundu aritaya na ndana kwirogwo maita maingi kindu kia mbere kiria onaga ni kwaga musara ni andu rathe mahoragira ni na toxic muno cia retirement na thimu iria nyingi nyitaga ni end month mundu ahoragira thimu kanjira ndagitari weko ndiu ni ndanyita atiriri ati ni ndiraritaire niki tondire musara kiuria kia mbere ndimuragia na ndathi kwihana toko ndimuragia ni urarihite mathire maria mothe urari namo tondu menye kwi mathire metagwo obligations na nikule matari taru mafere ma fegi matire gutire kwaririria na mathire maiki ukirikio gwo kwaga kurihwo maita mere matatu ni megukora makorekera we nakio na mendi kugo no mwango koro kimenya uguo haya wakeriri uikaraga ku no gaikara ku tondu nyumba no mwaka ukoro kimenya nyumba no kana ndurariha wagatatu mwaikara nau nona nao ni atumia mebangaga gukira arume tani ugikarania na atumia na ukahorera thimu njere ndagitari ndirorire kaundu atumia ni oge muno atumia njegia kwibanga tena muno akaja na nikuona wona na ringi atumia makitene na athuri tondu muthuri taruna aria marona haha ri athuri na matura TV ni kuga ne kwera tarure ikarenda mutumia akene oragia atiriri we no riuga maundu maria marero hari no riuga harero atongura nduri hakiri we kuba atumia matikikwira wega Nitranyita. But Professor, let me tell you, when on the radio, you're making a lot of sense. You're making a lot of sense. Taru number one about Twitter, mundu ndagakinyie kuritaya utari handu wakite. Ati ndukana ritaya uthi ugakombore. Ndugirita uthi ugakombore nyumba wa mbui na ngurie kiuria ukombora naki. Nona kirene gya kole magukira kia mbere uthi kuriha naki. Kindu kia mbere wa ritaya kindu kia mbere kiria unotisaga ni musara kwa guka. First things first. Professor tureha we kego divert hanini turore point hiyo no ngania muno umuthe thikiririe muno akaundu gaka nikaja nekarago no aje kuna mathina maria mena andu no aje kumona ona mahinda macio bangi mothe ni guthikagiriria ni guteiga no ruri umuthe ni guthikiriria riri hindi yo guthikagiriria tukithomithania turiri kana tukiargue points and facts names you know no umuthe ri
attention ni tondu nani ama recipient. Yes. Omuthi ni tondu nani ni ndirathoma ho. Professor ene ndonga ngifangite hari itarenda kumbura haha rera-ini. No ni atiriri. There is another thing nyonete. Yes, ni muturaga twake retirement homes. Yes. Retirement homes ishire. Kindu nyonete kirarituhira andu ri ugukora mundu na retirement home runda. I want you to get the point. Yes, na nethekwa ndetepio ndio na no nyende ngai yahe mucii ku Kitsuru ukore mundu na retirement home maybe tarigi handu town-ini townhouse, meaning tarigi ni 50 by 100 kana hii tarigi ona ntokiwe ni 100 by 100 no haha ri hatiri handu arari maginya kigwa, hatiri irigo, hatire handu ararima tukafishi. Very good. Koguo ri bill orore turihaga bills renda rutu andu au. Very good. Koguo ri orore nyumba ino rihaga bills ri tondu andu makiragwo he ndugathie gicagi-ini anga ni ndingigura mugunda na kuna kugera andu weti ndogithikiriria andu ari angi na ndurarwa maisha maru. Koguo mundu ndari handu nginya ngirima. Koguo kuma bebe ni kugura, kuma bosho ni kugura, kuma ki. Koguo obis tairia cirihagwo Nairobi ri aritaya nota cio tondu tofauti ni riri ni rent. Am I arguing out? Very good. Na nikiona tofauti ni rent. Na nikiona mundu ucio ona no ature Nairobi ukarika go mundu uyu tondu shopping Nairobi. Ona kore kuritaira na ikurure but they are still in a doga brought in ejuru na munyite wega muno ni to muheshimite pio na nejega ona ithuĩ you know no hoturi kabisa no ni atiriri ni wega tukamenya kuria tukuritira. That's the question. Tondu riri professor watura pre umuthi twire ni kwihariria kuritaya watura ni uriuka kwariria riri aya mararitaya na post maritaite riu ithuĩ turaritaya kana urenda tuharirie kuritaya ri tureciria atia niguo kongo goka kurita ha professor ri tuge nyumba ino niyo tuka nyumba ino twamigayanio koraga twaka swimming pool haria kona aha ni hage ni kuhuruka na parking aha ni hakuhura guo mushini haria oguo mushio. The only difference ni rent tutarari no thitima ni rariho tukigura itumbe mundu e town yakigura itumbe orona ithio ni turagura. So is considering where we retire at a factor. Very, very important factor. Good. Nitugucoka hau thiini wa gicunji gia gatatu ndugathi haraya turehariria kuritaya ati tondu nginya ugima mwega witu wa meciria twaritaya ni affectagwo ni maundu maria tutanebanga namo. So ono no ugima mwega wa mwiri ni turacoka. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kwĩgithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩamũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩmbice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩre kĩndũ o mweri tucerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Atumia nĩo ituge itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi.
kangi gagukorwo ngikweheria hari ni tiam kaimana ng'ombe itiriaga thaa ciothe gwera kĩmiti ng'ombe ihana mũndũ tondũ ng'ombe icio wa mbere ciĩkagĩrwo mahuti mau thaa 10 igĩkinya thinacara ng'ombe ĩgathiĩ toro Maria tukuharĩrĩirie Inooro hwaĩ-inĩ Muteti Raphael Tuju gũikio ngono nĩ DCI makiuga nĩ anyitĩte mĩgwate. Najua wengine hamtaamini, lakini ukweli ni kwamba we have that solution ya kuona ya kwamba wanyama wale wametolewa hapa, wao wanyama warudi hapa. Wici wa mahiũ gwakĩrĩria Meru, thirikari ĩkĩruta mĩkana mĩhiũ. Mũiyũro gũthararia mĩhang'o na gũcũngĩrĩria ikuũ matũũra-inĩ ngũrani bũrũri-inĩ. Na riboti kuonania ngenge 92 nĩ ikuaga o mũthenya kumana na itũmi ngũrani. Umuthi ni haria twiragwo the tough truth. Yes. Meratura retire. Professor twira tutike kirire ciana tari cio retirement plan. Ati ni akanene hakorwo rona na milioni 2 no kagucera ara gutigira ngirici koguo twero tutike hoke ciana tari retirement plan. Number 2 twero atiriri ndukana retire othie nyumba ya gukombora. Number 3, ati tugeciria uria wa retire ni ukahota kuriha SHA ni ukahotaga kwirihira insurance yogima mwega muri tondu mundu akura mwiri to Rosells ni guthithiaga igithiraga. That's another third factor danyita. So ni kwambiria ginya gwiciria dakinya miaka 60 ni kahota ku afford kwirihira insurance utekurora ciana igutwara thibitari. Number 4 point tuorani atiriri haria tukaritire ri tofauti igakorwo irio renti no ginya itumbe bogwa kiga wage cia kiga haria murugia kiga haria urio ngi ona ndungiga matumbe because the space is limited. No tondu turenda guikara roge tauni tukionia andu tutikiritwa Wambui umuthi uraria yaga muno tu tu wagweta ni twafata muno na ni tuthumburaga andu muno na reke kwire with due respect nikiiguaga gukirwa atiriri mundu atiga wira yo twetaga retirement kaingi teigi manina miaka 2 kana 3 atakwite sorry to say na gubulire ni andu ariku maikaraga miaka 2 kuma miaka 2 3 4 5 kuma matiga wira ni pastors kana tugatiri na arimu kwa salimu primary ni ndu wa therapy ya kwaria. Number 1. Number 2, arimu primary ri mefangaga muno ungithio cukuru-ini cia primary uthi kure arimu kora mwarimu ucio ni imirau akiya karoni ngira na kode mwarimu akiya karoni akigora kamugunda agora kamugunda akiongerera kangega kanyumba ka mbao kwa sababu ni ndari mwarimu wasa kodena ni ndo wa university ndio kwa sababu tingiaka kanyumba ka mbao tigithagia ai professor bana au kana whole professor build feel to build a manso duli uyu akakaroka nyumba ka mbao aikaraga kongerera kamugunda kangi nikumukora na ikasigana ithano cina tomasandi ni agire tukombe hau uguthi ukore mwarimu wa primary wa ritaire ukumukora na miaka 85 60 tathio kore andu aria maritaga guku na kwa satani professor ni ndaritaya kwa sajedi gicagine ndenda mundu othe njite professor gutiri mundu njita kwa professor kajita musae habari yako muthe ndude badaigwa muthe kama excuse me njita kwa professor wako nona kapa ngoro yako ikagwa thi hau no mulimu umagira na ni horo ria kiuria kia bata ha ni planete ngaritaya niki ngakorwo ngika ni investment iri ko ngakorwo ngika ruko ni pesa ngaheo ri kwa sababu ikegwire kindu kia mbere na mundu thikiririe ungikaritaya witurwo mbeca cia ritaya ona ci milioni 10 kana 20 kana 5 ndukanathii kwamba gucioya ikara mbeca tigana nacio mĩeri 3 kacikare account-inĩ ndukanathii kuoya no mundu githitwa kia beshikita money market kana handu very good undu ciracira before you think of what to do ni kana cio na hau ni handu makuagira uthiaga gacioya ugaciuthira ciothe igathira nikiona mundu agikua na hete gitukeria program ni ngakwa example cio wone tondu ni kuri andu makoragwo mahetwo riri pension ukaheo rimwe lump sum ni kuri ungiheo mbeca ni kuri mundu ungiheo mbeca ciothe na ni kuri atari ithu tuheagwo
lamsam besa kirundo na ingĩ ũkerwo ũrĩa ũgwĩka ũrĩa ũrĩrĩhagwo oro mweri no rĩu icio kwasa wĩragwo uinvest kĩa hinya thikũ ici mũndũ anarita tũkamwĩra ũkerwo no mũhaka mbeca icio invest mũndũ ũcio gũgĩkua mbeca icio kua ciothe nĩ agũkua tondũ ĩgũthiĩ cihũthĩre ciothe wa mbũi na ikeno na maũndũ maingĩ tondũ rĩu nĩ hĩndĩ areciria ũrĩa gwĩka na nĩkĩo ũroria kĩũria kĩa bata mũno ũkoria nĩ ateithĩka hau nĩ ndĩrenda tũhingũre meciria wa tondũ bills citigathira tondũ nĩ twaritaya very good nĩ ndĩrenda tũhingũre meciria no hingũra meciria no hingũra andũ meciria kĩndũ kĩa bata mũno ũkamũria atĩrĩrĩ rĩu werĩ wĩciragia warita waima Nairobi gathikũ nĩgetha Wambui ũkaiga atĩ tarũ niĩ ndĩ Wambui-inĩ ndĩreciria na kũu gwitũ Nyandarũa rĩ ikĩgũra ĩka ithatũ rĩ no thiĩ hande mĩtĩ kũu mĩtĩ ĩyo nyanjie kũhanda nĩgetha rĩrĩa ngaritaya rĩ mĩtĩ ĩyo no nyendagie kana nĩkĩna yani you start uhingũre hakiri no mwaka cihingũke wanjie gwĩciria ũhoro wa kabere na nĩkĩo ũkĩnjĩra nyenye na akarũba kara gwata mũingĩ mũthome mũngĩ na ikagia maitho kabere nĩgetha retirement ĩno ya kwĩyũria atĩrĩrĩ kuma kũrĩkia wĩra gwakwa nĩkĩ niĩ ndanona mũndũ aritaĩte akanina mĩeri 3 agakua niĩ mwenyewe niĩ njĩtagwo ngeka training tarũ training ĩmwe njĩra wĩtwo na ndiaga kuga around 2022 he mũthuri wanengerirwo marũa ũguo anengerwo marũa macio amathome kwarĩ mweri wa 2 mandĩkĩtwo nĩ arita mweri wa Julai arĩkia gũthoma marũa macio nĩmo kĩndũ kĩa mũico kĩrĩa onire thĩ ĩno amathoma ũguo ona kigo Julai ahingire maitho ũguo ikaro ũguo agĩtĩrwo nurse etĩrwo nurse of course agĩtwarwo thibitarĩ he had a stroke aikara thikũ 3 agĩkua ndatwarirwo kambuni ĩyo manjĩrire ũgĩikara ũkũ ciumia 3 tũkũrĩhe mũndũ wothe arĩũkaga training nĩgetha ũmwĩre maũndũ macio tũraria to mũndũ ũcio ndaiguĩte atĩ nĩ akaritaya rĩu rĩrĩa aiguire aingire alisimia hivi tondũ mũndũ ũcio kĩndũ kĩu gĩtimwĩrĩte ũndũ na Wambui ũmĩtire very important word season maũndũ nĩ macenjagia tarĩu niĩ ndigũtũra ndutaga wĩra no it's a truth the next year we 60 professor wangu na nĩ university retire na 70 rĩu rĩ no ndakinya 70 no ngaritaya ndigũtũra ndĩ wĩra-inĩ koguo rĩ no mwaka ũikaraga ũkĩbangaga na niho tũraiga atĩrĩrĩ ũrebanga atĩa nĩ atĩ ũreciria na niho mũndũ ndagũcokanĩrĩria na niho niĩ njĩtĩkanagia na atumia arĩa athuri ngwĩraga athuri mahoragĩra thimũ gũkũ kwĩra makanjĩra we ũheanaga ũhoro atumia agaikaraga njĩraga we ndũrĩ hakiri we ũkafikĩrĩria thĩri rayanwo no rĩu rĩ ndinaiga tũgĩkũmia athuri nĩ tũmwĩte kahora tũmwĩre atĩrĩrĩ na rĩu we ithe wa Karanjari ndaikara haha ũthigwe ndĩtwĩrĩ raheanwo tondũ rĩrĩ mũthenya ũmwe rĩ nĩ ngwĩrĩte nĩ ũrutaga wĩra haha na waruta wĩra rĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ gakinya ũritaye waritaya na nĩ ngwĩrĩte tũgũre rĩu wĩna hinya tũgombe rĩu tũtatũ na tũtano rĩ kana tũkĩgũre kamũgũnda haha rĩ tũgeka atĩa nona mũndũ atiga kuona ta arerwo ũru ũguo hau nĩho nginyĩrĩte na nĩho waria kĩũria kĩa bata mũno woria atĩrĩrĩ ndarĩkia nyũmba ĩno haha ndagũra rĩ na itumbĩ nĩ kũgũra ngũraga rĩ tofauti nĩ ĩrĩkũ na mũndũ wĩ taũni nawe very good investment ĩrĩa ngeka rĩ nĩ ĩrĩkũ ndayo mbeca ici cigana ũna rĩ nĩ ngacitwara money market ndacitwara money market rĩ ikaheaga mbeca cigana atĩa nĩ ngakorwo na ciana cigana atĩa tondũ nĩ nĩrete athuri mararitaya Wambui kinya na mĩaka 55 56 ena ciana cia mĩaka 3 nĩ yonete rĩu rĩ wĩna mĩaka kuo akĩritaya na mĩaka 60 rĩ ona ũcio na mĩaka 3 akamũthomithia na kĩ I mean nĩ tuyurie ciuria nĩ tũtige kwĩhithanĩra na nĩkĩo ũguo angĩkũra Wambui eka ũndũ ngwendeire ugaga atĩrĩrĩ nĩ tũtige gũthikĩrĩria program ĩyo twĩcirie ũhoro wa mũndũ nĩ ambe eyũrie kĩbinafsi akeyũria niĩ rĩ nyambe ndĩtĩkĩre nyambe ndiũrie atĩrĩrĩ rĩu niĩ rĩ mũcara wakwa ũigana atĩa na yeye ndĩgĩtwĩra kwaria nayo ũkiuga atĩa mũndũ nĩ ambe ebange to tarĩu he hĩndĩ twĩrĩga kwaria na mũndũ ũmwe wa wĩra-inĩ akĩnjĩra atigĩirwo kĩndũ nĩ baba wao then niĩ ndĩtambũi ndĩreciria atĩrĩrĩ fine twina inheritance andũ angĩ mũndũ agakwĩra ĩhĩ ndatigĩirwo nyũmba ndĩhagia hana but then ũgoka thĩ ũgeciria we wĩna handũ you know we wĩna kĩndũ ũrarĩhia watigĩrwo ũrarĩhia so ũngĩcompare rĩu na andũ tacio wĩra-inĩ rĩ mathiĩ kũrĩa mandathi ũkamabuata no we ndũraririkana kwanyu gũtariĩ na kũhana no ngenagia mũno na rĩu na hĩndĩ ĩyo watigĩirwo kamũgũnda kau kana tũnyũmba tu ũrĩhagia nĩ baba wanyu kana mamu wanyu with due respect nĩ ũrĩ wongerera na kamwe nĩ ũrĩ wongerera kana no kũrĩa ũrĩaga mũcara na ũkarĩa hau tondũ andũ acio nĩ njamanĩtie nao
wakora mundu agakwiraga mimi sikuage na shida no ndakiri cia kitimwiraga besa ni ciokagirirwo na wathi wa kate ogagirirwo ngi ugu no mwaka ukoro kiciria atiriri handu haha ri niki ndirongerera nigetha utige ikeno ici nyingi taru ikeno thiku ici njeragwo the sunset in fashion rio no mwaka riri ikirie fashion ugu muno tunini tugikinyia Friday twale tare ni twathie fashion na nikiona hedi ya safari rare ndungiona barabara ndingota guthiika tondu ithuothe twathie ki ikeno ni ndineiga mundu ndagathi ikeno mundu athi ikeno ciake no ikeno icio cia skuli ni ciuragia atiriri ikeno icio cia kuigathirira ku na nikiona na keitu makiura tondu na keitu ri matihana iretu na reke gwira wa mbui tondu we munini kugira miaka eguka by 2050 economy ya bururi igakorwo na atumia tondu arume ana keitu ona broti ria turamatigira murie kwendia murie gukena murie ki no airetu ni gucokaniriria maracokaniriria agacokaniriria akayuria haharathiate tari wathi cukuru ugithi kure cukuru icio ndiragomwo wikinya cukuru 10 inyanya ni cia mwana igire cio niguo kuona guthoma ndirathoma tondu etikitie atete ni muciari wakwa ri no na gwitu kune ni ngari giakwa my sister imari kone ni ngari enten tuge ginya kaundu gakataru tondu ni tukonaga central muno very good athuri mageciria riri gwika tuire tutu mathara ndigatigire mwana kegaika but kiria matarari realize re yes ni agutiga hau but they are hardening you koguo miaka egukari atumia ni makahota ku handle maundu gukira na nikiona na atumia mekinya handu ugakora atumia ni majitie kuhana ta na atumia na ruto hanite ruraya ungiuria mundu ukoragwo ruraya ri uri muria wacerete ruraya ri akwira kugutira thuria kuhikia hau no turakinya kwa gathuria kuhikia guku tondu athuri mage andu amatire banga na matire banga maundu mao na kwibanga wa mbui ni muturire na seasons ugu metire waima haha ugathie haha ukaja kwibanga na riria mundu ewira-ini niguo na hinya na indo niguo angihota kwibanga na tutanarika mbui kaundu gwetire na kabata muno mundu riria wira-ini ri ni riria wira-ini tariu we very healthy no gutu healthy nawe wakinya miaka 60 health ya mundu yajagia guthi down tariu ruraya ri wina miaka 50 ri gwire na njiraga andu guo na tikuga na ururi wina miaka kuma 50 kinya 55 wagora guthi thibitari maita meri mwaka compulsory no makothi wakinya miaka 60 o mwari wagirwo ni guthie thibitari wikinya miaka 65 wagirwo ni guthie okiumia niki tondu mwiri waku no wekatia ni wa slow down koguo ri ndenda wone atiri kuma miaka 65 niguo mirimu yajagia kuingi high blood pressure diabetes nona nuguthina wajagia kuingia that is when you bad koguo to retire financially but mentally and health wise na thiri health wise hindio nugu wina bata na hinya wa mwiri tondu riro rari wira-ini wa mbitha ici ri wina kadi kugukirikia kurwara ona uri kwandikite mukwandiki wira ni urenda gutwara thibitari tondu na bata nayo no akinye miaka 60 you are alone no guo nugo andu mataiguaga kuguru wakinya miaka 60 kinya mbeca icio uraheo cia kuritaya ukaririkana nicio cina health package no menya tikabuni ciothe cina mbeca cia kuritaya cia pension tikabuni ciothe onokorwo itire uririkane mbeca icio nicio cina health package yaku na hindi nugo mecina maku niko ugire wega muno tukathie na tukanjiriria hau psychologically no anjire kinyagia kwimena nie kwa sababu ni andu othe na matinyendete au ni andira kinyetie miaka yake ona ni njorogera andikire ati ni ndina kinyetie miaka ni andira kinyetie na ni anatoa mathire muno ona manjire jikaraga mucie ni andire jikaga atia ku nake mutumia okosa arume ni wake inoka mutumia ru ni negene ringire kinya mutumia akera andu awira na ciana kamera baba anja tindaga inegene ona mwaku muigua kinegene ritigana ina kiambia negene age anini ru nukiona mundu ana tare tetagia na muhimu wa kwiyariria na ndikikuwa andu makijuria atiririka andu amwe meharagiria muno ri matena mulimu wa meciria tondu ru ni nje kwiyariria tondu ona kinya ni amenetwo na ni ndire atire ndutaga wira murai na bata ni muno ona igiro kire uko ni murajaragiria ona ni murarora kana ndite kindu runa mutimenya kana ndite mutheniki ni thaa 5 nitweterera kuri oraji tondu no menya kiri ni sukari ni utengerire ari thaa 2 rocineri no ndero ndwekaga kugo akirikia kuri thaa 2 akirinda ndeka thaa 3 thaa 4 no ni ahota kugo resi ni thaa 7 na wale marana ni thaa 5 makaiga mutheniki ona rajite gikinyite ndorere thaa wone ni thaa cigana kari thaa 5
Ni ngugeterera mutire kindu kingi mukurugite. Kayo goko kuruga goko utakire irio. Nitueterere. Riu muthuri agatuika frustrated. And now that is what men tell me. Maura gä thima kanjira ni kindu kia mbere ni ona tondu no itaru wabu turautaira na tukarite haha ma wabu tukikara nae haha ona kuma rucini kinya hwaini ndungemenya mathaa maigana twaikara no ngukorwo ikarite utene no ndureka urore thimu ndagika 5 umirore ringi ndagika 5 umirore ringi ndagika 15 ukimira ringi ndagika 5 ni 20 ugwicire mathaa matatu ni mathiri hendio ni tukarora who to retire with tondu aciari hitarenge mehokaga ciana but ni kahikania gahiga akorwo hitarenge ni mutumia ni ukane muthuri ni ukahota guikara weika so we twina part 2 ya retiring then and aria marikitie ku retire acio mara retire hendio ithu muthe nithio twaririo twerwo ati kindu giothe nguri ho haho na twarikia thaa ici mwisho wa mweri mwiroreri nderwo ndikafuate ciothe mandathi-ini ndirikane hena kanyamu ingitigia ni tondu rucio ni mukandirikania wa mbugithie nduraturaga kwa Inoro tukirikia professor wangu ona tuyo kuhurira thimu ni turirikanaga na ningi makiria ukaga he Wambui uthikiririe mataro maria Wambui araheana tondu ena githomo kiega muno na nigetha githomo kiu giguteithia we mwenyewe ona utari roria kiuria na nigetha uteithike ugima wa mwiri tugeta Wambui ni kiheo na ni kirathimo thank you bye bye mwiroreri na professor ndakirekio muthi situonani na mbeca ciothe ndugakiguriria arata na ti ati WhatsApp group ekiro getekira kuingira na kuruta mbeca ciothe hapana rimwe etekiraga kuga no sorry to say ona kanitha-ini when you cannot sometimes say no tondu we niwe uyu uri hana ona nginyagia thiini wa arata ti ruga riothe wetwo umekimbia sometimes say no tondu umenye rucio na rugwetereire no gakorwo we kana nio magaguthekerera we umuthi ndirenda kwaria ni nguthi gwiciria ndicokaniririe menye ndiha riu professor Angus lesson yake rio gwika retiring and post retired gakorwo ndi gutu muno bye bye